If there is one branch official who wants to say something. Manathi matiagĩrĩire gukuithio mutharaba o wothe thĩinĩ wa githagathago kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thibitari-ini ya Kenyatta, kuona atĩ wĩigĩrĩrĩki wao kwandĩka na gwĩkĩra arwaru tũrembeko twa marĩtwa rĩrĩa makinyio thibitari-ini. O nĩ kũringana na mwandiki munene wa Kiama kĩa Manathi gũkũ bũrũri-inĩ Seth Panyako, akiuga kũringana na mũrugamo wa kĩmabũrũri marĩtwa magĩrĩire gwĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa rũhonge rwa kũiga record. This is a systematic failure, and I'm going to read the first thing what happened in the ward before a patient goes to theater. In the ward, what you check for: number 1, check the patient identity; 2, check reliability documentation and or images to ascertain intended surgical site; 3, mark the intended site with an arrow using an indelible pen. This is very important. Mark the area where you are going to do what? To operate the patient on. Mark that area. Mark it. Responsibility. Who is responsible for this function? WHO says the operating surgeon or nominated deputy who will be present in theater at the time of the patient procedure. Have we reached the nurse yet? Kũringana na Panyako, mahĩtia marĩa maumĩrĩre thibitari-inĩ ũyũ matibatie kuorotererio mũndũ ũmwe, kuona kũrĩ na ũhagũku wa ũrugamĩrĩri thibitari-inĩ ũyũ, na ũguo makinya marĩa magĩrĩire nĩ mabatie kũrũmĩrĩrwo nĩguo kũmenyeke warĩ wĩigĩrĩrĩki wao gwĩka ũrĩa kwagĩrĩirwo. When one particular body or professional body tries to skive and run away from the mistake and try to apportion the mistake on one other cutter, we cannot accept, because the truth must be told, however bitter it's going to be. But from today, I think the narrative is going to change. Ihinda-inĩ rĩu Kiama gĩkĩ kiugĩte gĩtigwĩtĩkĩra rĩngĩ Manathi aya kũhũngwo mahũri, gĩkiuga nĩ kĩrutĩire ngoro na mwĩrĩ gũthiĩ nginyagia igoti-inĩ kũgitĩra aruti akĩo a wĩra. Watu waje kucheza na nurse bwana. We will defend our nurses tooth and nail, because that is what we are here to do. But we are not going to defend the nurse at the expense of the public. We are saying these things so that the public know that this is a systemic failure. Right from the records department. Right from the records department. Everybody has failed. It's not an issue of a doctor. It's not an issue of a nurse. It's an issue of administrative failure. Maya magithiaga na mbere, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũtemania mendekithia mayo thĩinĩ wa mbunge mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gũthũrima anyiti itemi othe thibitari-inĩ ya Kenyatta kiumia kĩhĩtũku. This one is specifically for... Handũ-inĩ ha KMPDU, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.